Vestito che tu riesci a mangiare dai, ok, lo che vuoi chiamare se no abbiamo comodi vorrei chiamare che dai lo che vuoi non so come che dice anche voi che fai no me lo avevi morati me perché voi che sono che dice fai me lo avevi morati me voi che fa voi la gioca che sono che dice anche o me lo avevi morati me che chiama Demo tutti mau domai aku punya dia kita mau roda tidak naik natai musamani dia cuma nak pergi kiri deh tutti natai pada mau dikau mau bomba dua kesokan juga agi tuanya kiri ini agi saja ini mana wow thank you kurang zaman dulu aku musamani aku Jadi aku juga kan kita tomar udah kiri nasati, todo orang mana dia kosong, baik dia pun. Kalau dia cuma dia ada dalam soalnya, jika ada orang ni jauh ni dia kara, nomor jawab fatamu nom, gaya peradu kita nak kau dia, gaya ada tu itu dia, nomor jawab Sunday, nomor jawab Tuesday, orang itu kau ibarat, but sebenarnya nomor dia tu favor ya atau kau dia, bukan magiukan, dah hari lagi magiujira, magiukan. Lekai tu boleh dia makin itu, boleh dua. Jika kita mau kan aku budi kemudian lagi nau, baru dah kita mau tu lima nak apa beria, nak muda we polis, mashmua, wa Korea, Kenya na, oka mashmua, dah kita mau, ni kita untuk dia, orang kita untuk dia cerita siapa, dah kita emo. Wai mau pemayu, tu ni tu gini, polis mashmua, wa Korea. Thank you very much, Gûthekîa. Kuri Bishop Andû, na toguri tuone na munumani my friend Bishop JJ. Kuri kuri maitu. Jeta police mudanwa bujwa na doka kuri Macakaya makwa. Kuri murata wakwa Bishop na familia yao na kuma nyiterera na kumwira ona rumaitu akurukite nitukwendete. Bishop JJ ndamumenyire miaka mingi eguthiukia miaka 20 riu ikaire tukanini muno na ni riria kumagara ngathie bururi wa nja ndandikira indo ciake njukaga ngigagayaga ngagaya tunini ngamurehera tunini na ndari yahura anjira gwathio na wega na koguo riria onete uru kana riria agite na kieha ni wega kuka kumunyitirira na gukwira Ngai tuya kwendete Bishop wendo wa mundu ni hindi ria ena kieha na nikio chukile ona twekiro mtandaoni ningenda gukatunyitanire na tumanirire keni twamurathime na mwikire asante so kurele beti pero era sorry please sorry lazima makomo kwa beti mheshimiwa senator mheshimiwa hapa PA wa Moses Kuria wape makofi kwake mdogo wetu Msambaya Bishop na leo ndio Togo gari yoga kita kupita pale adivesa wa CS Moses Kuria na ndio kwa pagawia toka kwa ndege koheana rabirani na pole sha wazi ya kwa kile na mwe Bishop na mwe kabiti akweko ya muno outside Nairobi wera ine no akweko na hiyo muno makile no da on behalf of the ndio kwa kubirani mkono ya kabiti kwa hiyo baya Macakaya Moses Kuria na mwe muno Bishop kwa kugero kete leo hiki action todora na maganiro modi etofata kwa haki kulikana na fagore hapa seke bizo kilifika kama also in person bayo mwenye mtumishi na ikulu Bishop you have helped so many new kupiga pekee muno ya kama it is time now for us adwana kupiga kimataifa kuna kwa it is time to come and stand with you for my to be only your man in my to he is our man ndio Gûthekîa Africa kwa mkosho kwa Bishop ni tokeo mugagi gukoma da inyana ida pati kurera akona kibishia ku akigwa kurora teunjia no kugiria badala ya kwigwa mwe Jemu kila mundu wale huyo kibia ukibaga ida ngani kandaini ukiga ono ngikira da ikumi otinyanyo mudenya ogia kilomita yo mudenya ogia gaji no wakua ibeke kuri orosho makiya ngekeligo na kama ya Bishop kuishi anabadia ajimu ona esi ndio mwonaji leo kuishi adoingiwa kwa mali wa Bishop au gade hapo
tafadhali oro sio kama kile kwa bishop kuga please mutikae hodi chini mtu bishop leo kidogo. No, it was very hilarious hata ile ile wanga nolika ono kukira jiga ono bichini ole shuma umenya na wako wale kwa wale akatio kwa kule yako. Your preachings are very hilarious. Oh, take it atu wamwira mali matindi ule maika okuthina. That is very profound, and I want to tell you this: we may not have known the man, but through you we feel like we have known her because of what you have been able to do. Asanteni sana na Mungu awabariki na mshumara wako in person wako ndiki haya no wa Moses kulia na kukomana na asanteni sana. Kitugurire ndugu kusoma thank you kwa baraka orutete na ndio waziri muthenya wa Sunday tugakorwo nake kole memory na wai moko manyi tudicogeni mubuge wa Isambu mu Afrika timodoge ni jamba Israeli na muri kugirukiro wega. Thank you sana mheshimiwa ndio wako itekera boka ongerika weka kera. Wow, thank you ndio wako itekera boka amwe na komereria our bishop na maraka wangu Joy wa Gûthekîa mbele. Karibu sana. Thank you muno. Mwathani agocwo. Praise God. Hamalaitwa makwa itau kamanda mu Afrika na nundu wakai kwenda na ndo Isambu ni MP wa Isambu. Isambu ni goko mwikarite goko mune ni kwa Isambu constituency na ndamu nyito ogeni na mungu mwishi hau hangi yuge bishop no nyende kuhoya thijo tondu kuma kahinda karia chairman mukoretwo hathi ndoka na no wagweta kaundu kamwe woiga ni mukoretwo na mathiko maingĩ muno na macakaya maingĩ bunge tukoretwo na macakaya ciumia igĩrĩ. Last week nĩ kũrĩ MP wetagwo Gakuya wa kũrĩa Embakasi North alikuja mwanyina na njĩra ya kũragwo. Tulikuwa macakaya kiumia kĩu tũgĩthika mũrũ wa nyina toke ningĩ tũkĩreherwo riboti ĩngĩ MP wa Embakasi Central ithene akue. Ndora imagine Embakasi North na Central tũkĩmekĩra macakaya kinya handũ tũrĩ kũu macakaya-inĩ ma MP ũcio wa Embakasi North ma mũrũ wa nyina ngĩra caitani nĩ ndĩrenda gũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uma Embakasi ũcoke gwakoma tondũ kũu nĩkuo kwa ũcoke heo na tondũ caitani ndũrĩ matũngĩmwĩra woima Embakasi ndũkae gũkarwo Isambu no nĩ matarĩ matũ o njikaikarĩte accident ya mathi yake yũria ĩkĩrimũ kĩrĩa kaĩ na kĩngĩ gĩtirĩ matũ kweri gĩtirĩ matũ. O wiki o last week he mũirĩtu wĩtagwo Rena Koinange sani yake mahũrania na ngari hake agũrũ kĩroko 6 agĩkuĩra hau hau Wambi wa Koinange Dr. Wambi wa Koinange mũrũwe. Rĩu bishop maũndũ mau marakoretwo manyitĩte no ndĩroiga ndagĩka cia mũico no nginya ngũka nĩ ũndũ wa ũguo by apology nĩ ũndũ wa kahinda kau mũcemanĩtie ikoretwo ndũkĩte haha. Bishop reke gũcokeria ngatho nyingĩ na gũcokeria ngatho na nĩ ũtũthomithĩtie makĩria nĩ kũnyitĩrĩra iwa magathia na ndagĩka ya mũico. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũthoma kũrĩa twathurwo gũthũ kanitha-inĩ gwaku mũthenya ũcio nĩ gũka mwanya tondũ thibitarĩ akabano na nĩ gũkoretwo na WhatsApp group ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro ũcio na nĩ kahinda. Thank you mũno tondũ wa kũrutĩra iwa magathia na ndagĩka ya mũico na ngwĩciria gũtirĩ ũndũ ũngĩtwarwo ũrĩa tũgĩka tondũ nĩ kũrĩ kwĩna kĩrathimo kĩnene kũnyitĩrĩra aciari kahinda-inĩ kao ka mũico. Na reke njuge 1931 tiga
nĩ gũ celebrate tũra celebrate ũhoro wa mũtũrĩre wake. Ngĩrĩkia tondũ ona niĩ ndigũkĩenda kwaria mũno, kĩama nĩ ndaigua woiga atĩ Hawaii tũrakinyanĩra gũtio mbeca atumia manambĩrĩria kuma ũmwe kwa ũmwe. Nĩngwenda kũndonĩti bathi ĩmwe ĩrĩa nene ĩgakua atumia acirika kũrĩa kwa JJ. Nĩngomba marakiumaga nĩ kũhakĩrwo. Rĩu rũgũ bathi ĩyo nĩ mũkũbanga na kwĩ maranjũrĩtie atumia 14 mathoma kũrĩa gwaku na ngwĩciria nĩ magĩkorwo thĩinĩ wa bathi ĩyo ya gũkua andũ 51-52. Hau hangĩ na nĩ kũruta mũcumarĩ wakwa haha na nĩgetha tũkĩhote gũteithia ũhoro ũcio wa gũthiĩ kumagaria maitũ witũ, na nĩ njũĩ mũndũ ũgĩtwo Bishop JJ ũtongo chairman wa Gweta mũhunjia Gweta nĩ wĩthondekeire arata Bishop, na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro ta gũthondeka arata. We congratulate you, thank you, no na gũthondeka arata na arata ĩyo. Rĩmwe maita maingĩ ndĩgũthiĩ gũthoma gwake kũrĩa kwa Bishop JJ tondũ nĩ thiaga ona president ndamwĩrire Roisagu no kwĩ deputy MP na deputy MP wa Roisagu nĩ Bishop JJ. Rĩu rũgũ akorwo deputy wakwa na rĩu deputy nĩkĩo ndagĩũka gũcakaya hamwe nawe na nĩtũgũkũrũgama nawe. So thank you very much. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ maroria ũhoro wa bursary. Bursary si tayari. Na next week nĩ mũkũheo program yona mũgũka kuoya bursary o harĩa mũndũ oire fomu hau nĩho magũka kuoya bursary. Thank you very much. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana. Thank you. Nĩtũgũrĩre mwafrika rũhĩ wega tafadhali. Wale mwana rũhĩ rwothe wa marutaga indo hũra karũhĩ tuoka rũhĩ kũhũra karũhĩ nĩgetha kagwagĩka amagĩteithio. Thank you. Asante sana. Karibu sana Dennis Tumbe waziri. Karibu sana weigwe wĩ mũciĩ mbengetha nĩ nyakugĩte nĩũroka na wĩ mũndũ mwega mũno. Karibu sana hamwe na timu yaku yothe. Nĩngwenda former OCS wa Kasarani kwa dakika ĩmwe handũ ikarire former OCS Kasarani West, sorry. Yes, okay. Karibu sana. Dakika ĩmwe tuhorere rĩu. Tunasalimu wakoresenti wote, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bogo, nikiwa West. Bishop JJ is a very good person friend of mine. They oversee when I had my farewell party. Presented on occasion and destiny. Bishop kwa kweli Mungu amekuwa akimfanyia. Na sasa tunasema wewe ni the soul of our lovely mom rest in peace. Wenzangu, tunaona Bishop is a very great person. And yeye kila siku anapata mzigo kubeba mzigo wako. So now Bishop, we are with you. Give us. Wow, thank you. Mheshimiwa wa kulelimu Rumainali Mungu, karibu sana. Dakika ĩmwe. Gûthekîa jamea ngai mwega na hĩndĩ ciothe akorwo nyona gĩkonguo gĩthĩ cũngĩ mũnene ya gĩthĩ Mũthenya warĩ muru ndũmwĩre rĩngĩ kũrĩ ciake itakinyire. Asante sana. Nĩ ndaigua ndanyihĩka mũno kwa indo ũmũthĩ nĩ gũka kũomboreza na mũrata wakwa my Bishop JJ Gîthekîa. Ndĩrarĩ gũkũ ira no mũthĩ ndikugĩte nĩ ngũka no ndathwo nĩ mũnene wakwa gwĩtwo waziri anjĩra no nginya tũke nĩguo tũmũrehe na ndagĩathĩka. Niĩ njĩtagwo Maina warĩ Muru na Bishop nĩ mũrata wakwa mũno.
na kigo kĩmwe kwenda kũgũitana ikarathi gĩkuũ kĩa mũciari wa mũndũ gĩgũkũhutagia mũndũ mũno. Na rĩrĩa mũndũ gũkorwo na ũhoro wa gũtuo nĩ mũciari, kĩndũ kĩrĩa tũngĩka no kũmũhoera, tondũ tũngĩaga kũmũhoera ũhoro ũcio wa mũciari ũkũhugia mũno. Koguo ithuĩ tũkĩte tondũ nĩtũkaga tũkera mũndũ tũrĩũkaga kũmuona, na nĩthuĩ tũtirĩũkaga reke tũhe Bishop mahoya. Na nĩguo njikare thĩ ngwenda kwĩra Bishop maũndũ matatũ twende eke, tondũ ũhoro wa mũciari niĩ last year mweri wa kanana nĩndatigirwo nĩ mami witũ, na nĩnjũĩ nĩ igeca rĩnene mũno rĩkoragwo maica-inĩ ma mũndũ, tondũ mũciari wa mũndũ ona Biblia nĩtwĩra nĩwe Ngai waku wa kerĩ. Na nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩ Bishop, na ndiramũna harĩa aikarĩte, atĩ ũndũ wa mbere you accept wĩtĩkĩre mamu wanyu nĩathiĩte na athiĩte kũndũ kũrĩa kwega, athiĩte kũrĩa wamũmbire, acokete mũciĩ. Ũndũ wa kerĩ, warĩkia kũ accept, you adjust. Maica maku ũratũraga nĩ kũringana na last year, tũka tũkona mamu wanyu ũrĩa ũrathiaga kũmuona, rĩu ndũgũcoka kũmuona. Warĩkia kũ adjust ũhoro ũcio rĩ, you advance. Mũtũrĩre waku ndwakinya, tondũ mũtũrĩre wa mamu wanyu nĩwakinya mũico, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, tondũ mamu wanyu athiĩte kũrĩa kwega. Niĩ ndiuma na maũndũ maingĩ ma kuuga, no nĩ kwĩra Bishop pole sana nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu, nĩnjũĩ nĩũramwendete mũno, no nake Ngai aramwenda makĩria. Na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, ona rĩrĩa wathiĩ mũgũnda ũthiĩ ũkagetha mbembe ĩrĩa njega, mamu wanyu athiĩte kũndũ kũrĩa kwega. Ngai wamwĩra amwende na amũrathime, na ndaria na andũ arĩ muru, na nĩmamwendete mũno, nĩmendete Bishop, amanjarigie na ndũrĩcia barabara yake. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Kĩtũre mheshimiwa Maina wale mũndũ karuheni. Wow, thank you. Tũthiĩte ũguo twĩkĩte na ihenya, nĩngwenda gwĩta Senator Betty, Senator wa aini, Senator twendete mũno, Senator ũtũtetagĩra, na Senator mũrata witũ wa gĩtĩ kĩa mbere wĩra-inĩ mũira. Thank you, our dear Bishop, Bishop Waitwareme Woko, the clergy, Waziri Itumbi, mheshimiwa na waheshimiwa wenzangu, geithia inu Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gũkũ nĩ arata aingĩ, nĩ ciana nyingĩ, ũguo mwaigua mwerwo, kwa rĩtwa njĩtagwo gĩkũndi kĩremaga, but I'll try my best. Kwa rĩtwa njĩtagwo Senator Betty Montet, niĩ nĩ a nominated senator na nominated nĩ kĩama kĩa ODM, na mũciĩ ndirĩ mũgeni, ndĩcirie nyina wa ciana nyingĩ. Na Bishop witũ ndingĩgũkana nĩ mũthuri wakwa, ndĩmwĩtaga mũthuri wakwa tondũ they share a name with my husband, ĩtagwo Betty wa Gĩtahi, koguo J Gĩtahi, mĩaka ĩrĩa yothe ndĩmũĩ nĩndĩmwĩtaga mũthuri wakwa kĩndamũtengũra. Koguo mũthuri wakwa ũmũthĩ, I'm here to bring Macakaya makwa to you and your family. Na Gwire, welcome to the club of the motherless. Gwire, ona twakwĩra that it is not easy. It will never be the same. Mũciĩ ũcio ũguo ũraingĩraga, mũciĩ ũcio ũguo ũrathiĩ ũgakora maitũ amwetereire, akũrugĩire, akũhanĩire, arĩ kana atarĩ. It will never be the same. But tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, Ngai nĩũgũkũhe hinya, Ngai nĩũgũteithia ũkinye makinya mau nginya wĩtĩkĩre. It will take many years, but because we are Christians and we know wherever she goes, you've earned yourself an angel. Wherever she is, she'll always be praying for you and her family. Wĩyũmĩrĩrie, it is not easy. Ithuĩ no ũkũhoera, tũngĩkũhoera, tũkũnyitĩrĩra na mahoya, na tũkwĩre Ngai nĩakwendete ũrĩa andũ aya othe me gũkũ, tondũ ona wĩ Bishop mũno mũno wĩ mwarimũ na nĩũtũrutĩte gũikara na andũ. You've taught us to be humble, and you are humble. The kind of people and the numbers you have and you control are large, but you've always been a humble person. You've always listened to everybody. You always have a word for everybody, and everything is always possible with you. You've always encouraged us. You've always walked with us also
just as you've walked with everybody here, it is going to be tough, but God will bless you. God will walk with you this journey together with your family. Bishop, this is the time he also needs a lot of prayers. Yes, we know he's a strong man. Yes, we know he's a prayerful man. Yes, we know he's a person who can stand many difficult things, but for sure this one is a tough one. No ganye ukurahima na niye wika wega na mamini tukumuhurukia wega ni tukumuheretio kiriagiryo kuheo kia maito kia nyina wa bishopu na kia nyina wa shemeni kishiode ngai amuhete. Mr. Itumbe, may I take this opportunity to thank you in front of everybody for showing us how to be friends. You've shown the whole nation that you can have one faithful friend. Thank you for helping my friend. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you, Senator. Ole irohero wega. Agera karohe. Wow, asante sana. Mundu mwagana tukwendete tukikwama handu twagwita eneo kaga na ihenya na twabatara kina kunyoga cai no twitagira riria kigomo atari ho. Ole na Senator rohero wega. Now, good. Omote kigomo ndero rugari cai Mheshimiwa Wisam ni gutulira cai ucio o hara kunyuaga sawa. Muthenya wa ira waziri Senator Meto eturare nake na aratumwo na mushumari wa mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri muthenya wa ira. Na nĩkwenda gũcokeria Muthuri Ben Gĩthaĩ ngatho tondũ nake Ben Gĩthaĩ ona ũrĩa kũrathirĩira nake nĩang'eng'anirie ũmũthĩ atigĩrĩra nĩanyitia Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Ũnderai Ben rũĩ wega na Ben Gĩthaĩ ang'eng'anire nginya thimũ atigĩrĩra nĩoywo na atigĩrĩra thimũ ĩyo ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta, our former president, nĩ Maria na our bishop. Na mũndũ gwĩtwo mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta anekĩra bishop mũcumarĩ wake na hau ihega tukĩũrĩa mũndũ ũcio rũrĩrĩ wega. Na nĩ rĩrĩa nyonire Ben Gĩthaĩ ũrĩa eka ndamenya hwaĩ-inĩ gũka kũnjũkĩrĩra ekuoya maikroboni atiria kiugo ũhoro wa Uhuru na nĩ ndamenya nake our bishop ti thimũ mekwaria nake bishop egũthiĩ State House na bishop atiga State House manya ũmũthĩ mena mũthamaki wa bũrũri tũtigĩmũhũrĩre rũĩ rwega na nĩgetha hinyĩrĩrie biũ nĩgetha ũhoro ũcio wĩkĩrwo mũkonde ndatigĩra nake mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbe nĩoka haha kuga ũguo nĩguo kũrĩ rĩu nĩgetha ũmenye ndĩ mbere ũyũ Dennis Itumbe. Dennis Itumbe karibu sana ũgeithie andũ ũcoke ũguo ũrĩa wothe gwathira kũrĩ State House alafu ũtũmenyithanie na andũ aku othe mũtikĩhũrĩre kawĩyo naniĩ nĩgũtwara bishop State House. Asante sana. Thank you sana waziri. Karibu sana. God is good all the time. Kaini mwega. Edeshiove. Kabla sijaongea wacha nikubalishe watu nimekuja nao hapa kidogo wasalimiane. Nimekuja hapa na wakili Kamodo ambaye ndio wakili wa president, asalimiane. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haha marĩtwa njĩtagwo Dr. Adrian Kamotho Njenga na heane pole ciakwa kũrĩ family ya Bishop mahinda maya maritũ tondũ ti mahinda mahũthũ marĩa tũtigĩtwo nĩ maitũ. Onokorwo ngĩrũthĩrĩria nĩ nguona Ngai nĩaramũhete kahinda kanene, nĩaramũhete o mĩaka yake 90 na nĩ ũndũ wa kĩrathimo na rĩu hakinya ta hau no tũcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke tũkorwo tũrĩ nake. Na Bishop nĩakoretwo arĩ mũrutani mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ, ana ũmĩrĩria andũ aingĩ na rĩu makinya mahinda nake homĩrĩrio. Ũrĩa tũkuga nĩ atĩ Ngai
aromumiriria aromuhe hinya ndio ni tukia maundu mothe na athii na mbere na kumuteithia nigetha ithenya riu riatigwo mukorwo ni muguthii na mbere na kumirwo ni Ngai na muturire yanyu ukorwo irio nginyaniru. Ikwenda njeri maundu maingi no ihinda riri ni kwenda nyiti ugeni uria gitugukite nao njite mheshimiwa wa Giko wa kuria Kiambu nigetha atugithie na ndocio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amefeta Washuku wa Muthuri ndĩmũgeni ya Kiambu ya kaunti kwendanĩre rũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ na nĩ kwenda kwehera kĩrabu ciakwa apologies nĩ gũcererwo kidogo kũgucĩrĩrwo hakutuma o maũndũ-inĩ ma kĩwĩra no bakinya nikwenda kuga pole sana kwa familia ya Bishop kwa kupoteza mama. The only thing I pray is that the grace of God for this time to embrace you and your family and the warmth of God to guide you during this trying time. Kainamura Rubi na Mkwega, nikwenda mtachi chairman wa Karondo. Okay, na kiagega ni thank you mheshimiwa tongoria rĩa twinao na Bishop na family ndakwĩthie mũrĩega tũgeithanie gũcenjera inĩ mwathani agocwo. Thank you. Niĩ nĩ nyendetwo chairman Karondo no rĩtwa rĩakwa nĩ Karondo. Chairman rĩrĩa kuongererwo na rĩrĩa kuongererwo nĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ president witũ na thirikari yake ndũgamĩrĩre bodi ya maĩ na sewage ya Andû water na ndamĩta maĩ na sewage tondũ indo ingĩ mamenyaga o patio ya maĩ makariganĩrwo nĩ indo ingĩ no ithuĩ tũmũheaga maĩ na tũgakĩrũmĩrĩra ona kũrĩa mathiĩ mwacoka kũmaruta tũkahakikisha namo nĩ twamenya ũhoro wamo. Koguo tũrutaga wĩra ũcio na tũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Nairobi, Murang'a, Kiambu na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhakikisha maũndũ marĩa president akĩranĩire megiĩ ũhoro ũcio nĩ marahinga. Tukĩte haha ũmũthĩ kũrũgama na our dad and our bishop nĩ tondũ o toguo kwagwetwo nĩo managĩrĩria na akomĩrĩria andũ aingĩ na nĩ tũkenagio nĩ kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩria na mahinda-inĩ ta maya kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga tũkarũgama na arĩa maracakaya rĩrĩa maracakaya na ona tũgakenanĩra rĩrĩa kwĩna gĩkeno. Koguo tũkĩte ũmũthĩ kũrũgama na our bishop and the family na kũmekĩra hinya na gũcakaya hamwe nĩ tondũ kũu amamathiĩte no gũtwĩriragĩria no kũrĩa tũtagĩkoragwo na ihenya tondũ ona angĩkorwo ngĩmenya nĩkĩ nĩ gwa thahabu bara nĩ cia thahabu no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ihenya rĩa gwĩka atĩ kana kwĩna mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhũthĩra bara ya thahabu ndũtigane na super highway mũndũ ona niĩ reke ndikoe mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũtirĩ ona ithuĩ tũhunjagia tũrenda gũthiĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩ na ihenya. Koguo reke tũrute wĩra rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ na rĩrĩa andũ aitũ maumagara tũkomanĩrĩria na tũgakĩhoya Ngai amahe kĩhurũko gĩtathiraga. Asanteni sana. Ena andũ kwenda magĩthanie marĩ harĩa arĩ twĩna njamba ĩtagwo Mũrigo no arũgame agĩthanie arutaga wĩra ofisi ya Moses Kuria in charge ya communication no tũmũhũrĩre karũĩ. Twĩna njamba ĩngĩ gwĩtwo Wanjohi Gĩthae nĩ director wa communication kũrĩa State House tũmũhũrĩre rũhĩ na twĩna group ĩngĩ twĩtaga Radical ithuĩ tũkoretwo tũnyitĩrĩire president na thirikari yake na no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Asanteni sana. Ngwenda gũcokia kamero gaka kũrĩ Bwana Dennis Tumbi. Thank you mũndũ wa maĩ na kũkũmbi mũhũrĩ rũhĩ wega. Haya, kabla waziri akuje tondũ no akĩmenya rĩu nĩ agĩtũmirwo nĩ mũthamaki wa bũrũri na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo deputy governor wa Nairobi na mũthenya wa ira nĩndarutire na birabi cia governor wa Nairobi na nĩaratwĩrĩire mbathi 10 na no tũkena mũno woka haha mbathi icio tũngĩona through kũrĩ we no tũkene mũno na nĩtwerwo no mũnana mbathi ĩmwe na nĩtwĩrĩirwo nĩ mheshimiwa Mwafrika mbathi ĩngĩ na still
no tũrĩirwo nĩ Bishop Gacara bathi ingĩ, koguo no tũrenda bathi nyingĩ tondũ na washirika a Bishop nyingi mũno. Deputy Governor, karibu sana, alafu alike waziri ili waziri naye agitangathe mbia cia mũthamaki wa bũrũri. Thank you. Tumuhore rohe our Deputy Governor na waziri. Asante sana. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mũrega inyuothe. Ũguo mwaigua arĩtwa njĩtagwo Kĩroga wa Mũciri. Na Kĩroga wa Mũciri niĩ Deputy Governor wa Nairobi. Na makĩria ma ũguo Bishop JJ is my personal friend. I've known him for many years. Na koguo when he has lost his mother, I feel very much the loss, and I'm here to condole with him and the family and to tell him that he should keep his faith in God and trust that whatever he was doing, they are located and they are located whether and the good or very much a man about you and I'm ready to get with you, but I never feed away the two andũ maikara manyitane na kuo ndirake na ndorora mũcokanĩrĩire haha ũguo nĩ ũndũ wa gũsupport Bishop. Bishop nĩ atũheaga support hĩndĩ ciothe, ona hĩndĩ tũtarĩ kanitha tuonaga online na hĩndĩ ĩyo o mũthenya o week o Sunday ona through the TV system ona nĩ atwakaga na akahota gũtwarithia na mbere na tũkahota kũigua twĩna hinya thĩinĩ wa mĩrĩ itũ na ngoro citũ, na nĩ wega ũguo tondũ wĩra ũcio atũrutĩire ũguo tũhũ na thiĩte na mbere gũtũrutĩra ũguo tũhũ na no tũmũrie o athiĩ na mbere kũgĩa na hinya na kũgĩa na hinya wa kũhota kũruta wĩra ũcio. Ithuĩ ũmũthĩ tuoka Macakaya tondũ nyitanĩra na inyuĩ tondũ ndĩramenya hena function Sunday na kwĩna mathiko kũnogera on Tuesday na nĩtũkũnogera thĩinĩ wa rũgendo rũu na nĩgetha tũthiĩ na mbere nginya tũrutĩrĩre Bishop na family yake inyakendelea uhoro ũcio wakĩhota gũkinya mwisho. Ndikwenda kwaria mũno right now, ndaigua Ngaruia akĩaria ũhoro wa maũndũ ma gavana na rĩu nĩ niĩ nĩ deputy wa gavana, koguo ndiramenya harĩa mũracemanĩtie kwĩra gũtũma gũkũ, no maũndũ marĩa njũĩ nĩ maguo ndaigua ũkĩaria na no njuge nĩ ũhoro wa ma, na koguo nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio na tondũ tũtikĩre bani haha thaa ici igĩrĩ ndĩragĩciona arĩa nĩgetha tũhote gũkua acirika aitũ mahote gũthiĩ na gũcoka na no Ngai gũtũteithia na kũnyitanĩra nĩgetha tũhote gũsupport Bishop ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere. Igũrũ wa ũguo na nĩkĩo tũgũkorwo na kĩrĩa na stage ĩngĩ tũkĩona kĩngĩ tũgũkĩongerera nĩgetha tũgĩsupport Bishop gũkinya hau na tondũ tinie MC wajĩra ndĩte minister nĩ minister wa kanitha kana minister wa thirikari kana minister wa kaunti wajĩra ndĩte minister ũrĩkũ itanetana andũ atuoka no mũtikĩgeithania hani nĩgetha tũmenyeke karai mũgeithania. Muthuri is my PA. I would like to correct the office. No, can clarify you. The show that is for a the chief officer in Macakaya, Nairobi. I have the Wakwa, the director of the Wakwa, and na Paris, yes, na nikuja Paris. Kwa hali ya kuda Paris is my private secretary. Kwa ofisi yako na kwa wanatoka kwa support my friend Bishop. We also supporting one of our own from our office. Ukopoleni sana ndio kutibode social work Paris and I pray that God gives you the strength to carry on. Kwesikia kwa ukijao and then we'll go to the budget ya yoke together okay na tuelewa kwa
But Dennis, you did appoint his letter. Thank you. Thank you, Deputy Kamana of Nairobi. Kwa sababu ya masaa sitaongea sana. But to say, Bishop, I come to say pole. Wakati Mom passed away, I called you and we spoke. And last evening, we had a further engagement to someone we know. And this afternoon, we were together with the President when he's passed his personal condolences directly. So because ashaongea na ashasema ashakwambia directly pole, mine will be simple and told it in the next stage to bring his message that he would want to support. Na amesema pia najua Sunday iko memorial na anajua kuna ahadi alipeana ile wakati na angependa mama apumzishwe kabla hiyo ahadi haijatimizwa. Kwa hivyo Sunday atahakikisha kwamba hiyo ahadi losing a mother is losing everything. Is actually losing a heartbeat. It's mothers represent to us heroes. People we look at and believe they own the world. Even at their weakest, they still represent the entire world for us. So I feel Bishop and everyone at State House actually brings their condolences. Now because the next stage I'm sure will be delivering the President's message, let me do my small things. Kama iko first the Bishop during the burial in Ndarwa, kikundi ya Radiko ambayo imeongea hapa will provide all the ushers that you need. Kwa hivyo timu yake tuambie ni watu ngapi and will provide all the ushering and protocol for that side. Kikundi ya Radiko represents the next generation of leaders. Kwa hivyo kama una believe that in the next, that you are no longer a leader of tomorrow but a leader of today, it's time to take our position. And it doesn't matter what people say and what fights we get, but we must take over leadership in the next generation. So sijui kama hapa kuna mtu wako na kikapu ama kitu nataka izunguke, nilikuja nikiwa nimejitayarisha whatever, kwa sababu najua kuna expenses ya hii room inafaa kulipwa. Whatever you collect, I will double it. So nataka mtu azungushe, izunguke, inazunguka. So you want me to izunguke sasa, then we do it the double later. Okay, so izunguke, whatever will be collected. So you make sure treasurer asimpatie pesa ndio iongezeke, ile itaokotwa sahihi. Kwa hivyo Karo make sure pale ule treasurer atakuwa na nyingine hapa ongezeke kidogo double, ile itaokotwa sahihi. Ndio tunasema na double. Na pia pesa iko pale, lakini kwanza nione hiyo balance ya hiyo simu inapelekwa pesa, ndio make sure sio ile iliokotwa zamani, ile inaokotwa kutoka sasa. So Karuya niangalie hiyo balance ya pesa pale. Sitoki kwa hii microphone mpaka nijue hiyo balance, kwa sababu iko shida kidogo. Nikishajua hiyo balance au double whatever comes in after that. Na ndio ile pesa namba. Having said that, good people, bwana Gedaya, najua mimi niko na microphone kwa shule nisio kiongea. Mimi sina shida. Wewe rafiki yangu, I am one of those people. If anything happens, you can count on me, I'll be there. So sangine kwa hii microphone mambo mingi ufanyika, don't take it so seriously. Na maisha sio serious, mambo rahisi, mambo tunaenda hivi, tunapiga kona, tunasikizana, sangine mambo inapita kwa bump, tunaruka pamoja. Don't worry. Hii mambo kesho itatokea tena and we will be together. I'm sure that mimi nikipata issue, I don't expect Obama to come. I expect the guy to come. So usiwe na wasiwasi. Thank you very much, good people. And thank you for giving me the time. I will come back for the second stage. God bless you and keep you. Thank you. Wapi makofi ya Dennis Chome. Thank you. Ikwenda kwa kuambia raisi, odogora anega takago akoro oka chairman ya Moita. No ni todo turadi bia-ini ekie na mwena ucio kunetwo ni chairman na chairman jite mami wito twendete muno murata wito na murata waini na mami utonyitagirira kimwita mami tetoro ni riega tondu ni mami wakwa riu